Ni utuko mwega, utuko wa tariki 11 na mweri-ini wa keri mwaka-ini wa 2023. Watindie ate mwiroreri wa Kameme Tv ni ndoka haha niguo ngorwo ngikunengereria mutamburuko wa maundu maria magitinda makihanika ni tugugikorwo tukimulika maundu matiganite kuma uteti guthii uguo nginya maria mangi mothe magitinda makihanika na ngagikuria witikire tutwarane hamwe. Reke twambe twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Mimi mnajua ya kwamba party leader wangu ni nani? Uria wari President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kwariria muingi mari hamwe. Uhuru akiuga we ni murumiriri wa Raila no uria Raila ekuga meke niguo egwika. Professor George Magoha kuhurukio gwake mucii mwena wa Umiru kaunti-ini ya Siaya, family na arata makimutugiria ni utungata wake. Mathiko gutharario mwena wa Mwea na andu kururungana makuite mathanduku ma miriri ya ariu a nyina umwe nginyagia ceceni-ini ya borithi ya Wang'uru. Na borithi Kiambu gwikia ngono ekwirwo atatu a uici wa ngari na angi a uici wa thimu aria makoretwo makiagagia muingi wa aria fai na kirigiti. Na hatakiri undu tangaja macio no matemo tukiri na mutamburuko mugima wa riboti icio na njira ndikiru na o ringi ngagikuria witikire tutwarane hamwe. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri, tuli na wagaki wa Muthoni ari muthethauri na njira ya ciiko, na no tugwikuria utuhe woni waku wigi maundu matiganite maria tugukorwo tugikunengereria, na no tutumire ndumiriri icio gwa Kameme TV Kenya nio njira itu ya Facebook ni tugukorwo tukiamukira ndumiriri icio. Reke twambiririe na ciĩgiĩ uteti. Uria wari President wa hau gabere Uhuru Kenyatta ni ateterithitie ati we ni murumiriri wa mutongoria wa mung'ethanĩro Raila Odinga, na ikinya riria Raila egutacukia ria kiuteti nirio agukorwo akirumirira na agukorwo ari hamwe nake, na mĩario no aririe ari kuria mwena wa Siaya kuria aguthiete igongona-ini ria mathiko ma uria wari Minister wa Githomo Professor George Magoha. Uria wari mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni oritie thirikari ithingate kuhingia mabataro na matanya ma muingi makiria hari guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi na kugoithia ngarama ya muturire. Mstaafu Uhuru Kenyatta akiaria thoko-ini ya Rwanda kaunti-ini ya Vihiga thutha igongona ria mathiko ma uria wari Minister wa Githomo Professor George Magoha, Uhuru ni oritie atongoria matigio uteti wa kuhurithania na guthutukania a Kenya. Amani na umoja wa Kenya. Ombi letu ni zile shida wa Kenya wako nazo zitatuliwe. Ombi langu ni vijana wetu wale walikuwa wanafikiria kutakuwa makazi wapate makazi. Uhuru ni athiete na mbere na guteterithia ndari giturwa arabatara na eguthie na mbere gukorwo ari murumiriri wa mutongoria wa mung'ethanĩro Raila Odinga, kuona ari na kioneki gia kunyitithania a Kenya. Endelea kumuunga mkono kwa sababu mimi naamini yeye ni mtu wa ukweli, yeye ni mtu anataka kuunganisha wa Kenya, yeye ni mtu anataka amani katika taifa letu, na ni demokrasia na haki yangu kusupport yule mtu mimi nata. Handu-ini hake Raila Odinga ni akumithitie atongoria ngwatanĩro ya Azimio aria makoretwo magicera thingira-ini wa iregi gucemania na mutongoria wa bururi William Ruto, akiuga makoretwo makiahira nda ciao. Ni wabunge wengine ambao wanapelekwa kama kwa mnada, wanapelekwa kama mnada, kama ngombe inapelekwa kwa mnada, ati wanasema wanakwenda kutafuta maendeleo. Hakuna maendeleo State House. Hakuna maendeleo State House. Wale ambao wanaenda kule wanaenda kwa sababu ya tumbo yao. Raila ni ongereire kuga ngwatanĩro ya Azimio ni kuhamurithia atongoria othe aria maragenyukite kuma mwaho-ini ucio guku agiukirira thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga ni remetwo ni gwetha kihonia kia mathina maria magomeire ya Kenya, nowe ari na kihonia.
Raila nĩ acokerete ciĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, akiuga nĩwe wahotanire gũkũ rĩu, akĩũria arũmĩrĩri ake maikare marĩ cemba na nĩ ekũmahe mwerekera wa ũrĩa megwĩka gũcokera ũhotani wao. Nilikuwa nasema tu Uhuru ndio analeta shida. Uhuru si ameenda nyumbani? Si Uhuru ameenda nyumbani? Umeona afueni? Kwa hivyo sisi tunaambia nyinyi kwamba ukombozi inakuja. Nataka nyinyi mkae gangari. Hau kabere hĩndĩ ya igongona rĩu, gavana wa Siaya James Orengo nĩ ateteire ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta, akiuga maũndũ marĩa ekire nĩ maronekana na nĩmo thirikari ya ihinda rĩrĩ ĩratwarithia na mbere. Ona kũrĩ ũguo, Orengo nĩ okĩrĩire ũtongoria wa President Ruto, akiuga wahota gũcokia bũrũri na thutha gĩũteti kũrũmĩrĩra itua rĩa President kuha ambunge arĩa macagũrirwo na ciama iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio marutithanie wĩra na thirikari yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Mwĩrĩ wa Professor George Magoha nĩ ũhurũkirio itũra-inĩ rĩa Umiru, Game County-inĩ ya Siaya, kũrĩa atongoria matiganĩte na makirima a Kenya megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa kũmugĩra ũhoro rĩrĩa rĩtabanirio thukuru-inĩ wa Maseno University Odero Akongo Campus. Othe arĩa maririe igongona-inĩ rĩrĩ nĩ magwetete Magoha ta mũndũ ũrehotete wĩra-inĩ wake na egũtũra aririkanĩtwo nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa aranyitire thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Nĩ igongona rĩa mũthia rĩa kũhurũkia ũrĩa warĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha na mwĩrĩ wake ũrutirwo rũcinĩ kuma gwake mũciĩ mwena wa Umiru na werekerio thukuru-inĩ wa Maseno University Odera Okong Campus kaunti-inĩ ya Siaya, kũrĩa igongona rĩa kũmugĩra ũhoro rĩgũtabanagĩrio. Atongoria a ikĩro itiganĩte hamwe na makirima a Kenya nĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩguo kũhe Professor George Albert Omore Magoha gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Mwaria thutha wa mwaria nĩ magwetire Magoha ta mũndũ ũrehothete wĩra-inĩ wake na njĩra nene, na muoroto wake mũnene ũrarĩ gũtigĩrĩra ũndũ ũrĩa ehokerwo nĩ wakinyanĩra na njĩra ĩgwete. I've sat and listened to so many eulogies here about what a wonderful man lies before us today, what a great giant lies before us today. Then implement what he started and let this country benefit from what he worked so hard to achieve: less politics and more work. So I want to give equality, set a standard for each and every Kenyan child to be able to acquire quality education. And this he did very well. Mutumia wa Magoha, Dr. Barbara Magoha, akiuga we nĩ etĩkĩrĩte mũthuriwe nĩ akuĩte na we nĩ kũmũkũngũĩra aramũkũngũĩra. Akiuga rĩrĩa ahurũkire nĩ amũcakaire na njĩra yake ya mwanya. Some cultures are good and some things we have to emulate. And there are others, as time goes by, we'll have to give up. Dr. Barbara akiuga harĩ mĩaka 40 ĩrĩa maikaranĩtie na Magoha ta mũthuriwe akoretwo akĩmũrugĩra. Akiuga we oĩ mũthuriwe ta mũndũ ũraheanaga mwĩhoko kũrĩ arĩa matarĩ na kũgeria kũmagĩrithĩria rũciũ rwao. As a wife, I supported him in so many ways. But one thing I like to say is that as a Calabar woman, I never let him down. He ate my food until the last day. Mũrũwe Dr. Maiko Magoha akiuga ithe arakoragwo arongoreirie gũteithia andũ magĩre na gũkinyanĩra ũrĩa mangĩhota. Akiuga kĩrĩa kĩrakenagia ithe makĩria nĩ gũkorwo na ũhoti wa gwĩka ũndũ. We all have big shoes to fill. This is for all of you. Wherever you go, start now. Be honest, try your best, upset people, but be forthright. You don't have to be the best person in the world. You don't have to be the nicest person in the world. But you know what you can do?
You can give everybody an equal chance in whatever it is that you do. Mũrũ wa nyina na Magoha akeririkana thikũ cia mwisho na mũrũ wa nyina rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria mathiko ma mũrũ wa nyina Professor Richard ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Amerika. Na mũthenya ũrĩa mwĩrĩ wa Richard wakinyaga gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo Professor Magoha akuire mathaa matandatũ tu mbere ya mwĩrĩ wa mũrũ wa nyina ũkinyĩte na akuire kumana na mũrimũ wa ngoro. On Tuesday I rang him and I asked him when exactly is the body arriving so that we can meet it. I realized he wasn't talking very well. So I asked him, what is the problem? I am not feeling very well. Athomi aikero itiganite thĩinĩ wa mathukuru ma university arĩa manakorwo makuruhanĩte na Magoha ta Nairobi University kũrĩa arĩ Vice Chancellor mbere ya amũrĩtwo ta Minister wa Gĩthomo hamwe na marĩgĩtarĩ aikero itiganite nĩ macakaĩte Magoha ta mũndũ megũtũra maririkanaga na mũndũ ũramonereirie njĩra ĩgwete ya gũtungata. Na kuona Magoha ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Gatoreki, mabatha a kanitha ũyũ nĩo matongoririe igongona rĩrĩ, na thutha wa igongona mwĩrĩ wake watwarwo Ũmĩrũ gwake mũciĩ nĩguo kũũhurũkia. Professor George Albert Omore Magoha ahurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 71. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na tũgũkiuga arokĩhurũka na njĩra ya thayũ kana tũkiuge ahurũke ũhoro Professor George Magoha nĩ kuma na gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea thutha wa Batonia anake kũrũrũngana kana kũrũgamia igongona arĩa mathiko ma ariũ a nyina erĩ arĩa moragirwo tarĩki 5 mweri uyu mwena wa Mbere South County ino ya Embu. Thutha wa kũrũgamia igongona rĩrĩ anake aya nĩ macokirie tĩri kaburi-inĩ na kuoya mĩĩrĩ ya anake aya na gũthiĩ kilomita 5 makuĩte mathandũkũ nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru kũrĩa maabitha a borithi mahinyĩrĩrĩkire kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũmahurunja ĩndĩ mehĩtĩte aya erĩ makahurũkio wona kĩhoto kĩonekana. Family na arata megwĩkinyĩtio ta mũtugo igongona-inĩ rĩa mathiko ma ariũ erĩ a nyina ũmwe Joseph Ndung'u na Kennedy Gĩtaũ itũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa kũrekũĩrwo matharĩkĩirwo na gũcinwo nĩ amemba gĩkundi kĩa nyumba 10 kuma mwena wa Mbere ya Mohoro kaunti-inĩ ya Embu. No igongona rĩgĩthiĩ na mbere arata anake aya maihũrĩtwo nĩ marakara maingĩra na gũthararia igongona na kũrũngana kwa ihinda makĩĩta erĩ matikũhurũkio nginya kĩhoto kĩao kĩonekane. Kĩndũ kĩa mbere ikamba rĩu tũrutaga narĩo wĩra gũkũ ngurubani na ithuĩ tũtirĩ twamagiria kũruta wĩra no nĩ marathiĩ gũtũhũrĩra ciana iria tũciaranĩirwo gũkũ. Atongoria a kanitha na memba bamĩrĩ atigaire matigirwo magegete na kĩeha kĩingĩ thutha wa matua ma aikari aya ona thengia wa kũgeria gũthaithana metĩkĩre igongona rĩthiĩ na mbere. Twahoya atĩrĩrĩ ciugo igĩrĩ kĩndũ kĩmwe mĩĩrĩ ĩcoke kĩndũ gĩa kerĩ justice for Ken and Ndung'u. Ciana icio matiga haha na mũtumia cio wanini ekorwo matikuona ateteri atĩ aciari ao mararĩra maithori harĩa magĩte ũndũ mangĩtwĩra marathiĩ tũmathike no tũtingĩtĩra tondũ ithuĩ twene twĩ muoyo nĩ ithuĩ tũrĩririkana andũ acio tũgũtiga andũ acio justice nĩ yonekana. Hĩndĩ ya gĩcanjama gĩkĩ mambĩrĩria gũcokia tĩri kaburi-inĩ na kuoya mĩĩrĩ magĩthiĩ kilomita 5 nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru kũrĩa nditimũrano yambĩrĩirie gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi arĩa mahinyĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũmarutũrũra. Marakire mareka ũguo wothe ndaigua cibũ wa gũkũ auga atĩ nĩ anyuia bangi anyuia cia bangi nĩ anyitĩte ndanyitĩte anyuia cia bangi andũ acio arauga ti nyumba 10 marauga meha one anyite. Amwe a atongoria arĩa megwĩkinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango mauma na ihinda iritũ rĩa kũgeria kũhoreria anake aya na mũthia metĩkanĩria na matua ma aikari ma kũrĩa kĩhoto kĩa anake acio arĩa moragirwo na njĩra ya ũnyamũ. Please tutiga cause commotion yo nemwe
reke mere yo icoke mosare ifadhwo nigetha twambirie mikakati nigetha andu aria makomete county commissioner wa Embu tutigukoma utathiete turirite tunana kama komete thibitari maburitwo tuna ungiara thiko nyankate acinitwo no ithu twatwikire ni tuko turiega no andu itumathi mwena uria maria kiruthiomi rwa goko makathi makoragwo. Atongoria ya ni mendekithitie maabitha wathani wa matura na borithi Kirinyaga na mwena wa Embu mathami othe kumana na kwaga uigiriki hari kugitira muingi riri macakaite kumana na ciiko cia andu kuragwo muhaka-ini wa Kirinyaga na Embu kuongerereka. Ithuo ni gitubana tatongoria a Kirinyaga turi andu turenda kwambiria county commissioner nginya cio ma OCS mothe ni mumagare tutikumenda Kirinyaga handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Kiamanyeki ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kiarie nĩ ũndũ wa riboti na tũkwĩhoka atĩ kĩhoto gĩa bamĩrĩ ĩyo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩonekana na nĩguo makĩhurũkio. Na hau nĩho tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩguo tũgĩcokererie tũkorwo tũkĩrĩ na riboti ingĩ iria tũgũthagathageire nĩ tũrakũnengereria o ihinda rĩtarĩ coho. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. If Tekra was 100%, I used to just breathe in 5% of her brain, which was so smart. You to God, but you do your part, you fight justice. Mystery of floating bodies in River Yala continues to deepen after 7 more bodies were retrieved from the river. Nobody had that right to take that life. It's a bad feeling. Terrible. When we go to court, we noticed a lot of surveillance on our team. Nikiwafikiria ama nione picha zao, mimi nalianga usiku mzima. Hata kama vijana wangu watarudi, lakini sitawasahau. This is the last door. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biacara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangĩ maingĩ. Shera ruhonge-inĩ rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank ĩrĩ rungu rwa Central Bank of Kenya. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo tigĩkuo. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure.